Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo aciari marokete kĩroko kĩa Jumaine na nĩguo gũtwarithia na mbere mũbango wa ũhandi wa mĩkorobia thukuru-inĩ ũrĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kũringa guothe bũrũri-inĩ. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathukuru maya nĩ merũgamĩrĩra makĩria rĩrĩa kwĩna mbeca irabataranĩka mathukuru-inĩ ma ciana ihenya, kuona atĩ matunda marĩkia kwendio nĩ marĩteithagĩrĩria harĩ kũhũra mathomo njeki kĩmbeca. Turauga on average mũkondobio mũno wagĩrĩirwo kũne a minimum ũtaroretwo wega 8,000 shillings per annum kana o mwaka ũgakũne ciringi 8,000. Koguo thukuru ĩngĩbota kũrora makondobia mayo 200, cukuru nĩgakorwo na give or take mbeca ciayo 1.5-1.6 million every year. Ũguo tũmaũndũ tũmwe tũkoragwo tũgĩka thukuru kũmateithĩrĩria no mabote gũkorwo makĩbanga. That is phase 1. Gacoki augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũtwarithio na mbere mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura ĩrĩa yo ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Thukuru igĩkorwo ikĩthondeka 1.6 million ona pressure ya maũndũ ma CDF nĩ kũnyiva na kinyona aciari makĩrwo mandĩke arimũ ma BOM kana arimũ arĩa matakorwo marĩkĩtwo nĩ TSC matigũkorwo na pressure na kinya kwandĩka aruti a mĩgũnda, koguo arimũ nĩ megũkorwo na independence kau. Nĩ mũbango ũrĩa aciari maiyũkĩtie na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa ũguni mathukuru-inĩ mao. Wa mbere ona makĩragwo makondobia macio nĩ marĩendagio, ona ciana citũ no rĩteithĩkagĩra bo na kũrĩa na tũcokerie mheshimiwa witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria. Kũringana na aciari thukuru-inĩ wa Mũkindũri nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhũra njeki mathukuru na njĩra ya kwĩgwatĩra kĩgĩna kumana na wendia wa matunda ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria makĩria kũngĩkorwo kũrĩ na ũnyihu wa kĩgĩna kĩa mathomo. Ĩgũteithia cukuru kũrehe maendeleo tondũ matunda ona maciara nĩ mekwendio na nĩ mekũhota nginya gũteithĩrĩria mwena wa development. Aciari koguo matigũtuĩka ma kũhinyĩrĩrĩka, nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo. Nĩ kuongerera boost thĩinĩ wa cukuru financially tondũ nĩ gũtuĩkĩte gũgakorwo thirikari ĩtĩrarekereria mbia cia kũigana, mheshimiwa arona nĩ kwagĩrĩire ama boost. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.